Karen Nyamu nĩatuthũrĩte ndereti nene mũno na gĩcanjama nenda-inĩ agĩtiga arũmĩrĩri ake makĩmwarĩrĩria mũno, na oho aingĩ ona magĩ tag Samido, ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ is still in Europe agĩthiĩ ona mbere na his Europe tour mena a Joyce Mama. Na rĩu recently Karen Nyamu nĩarĩkĩtie gũkorwo agĩ trend mũno mũco mwena wa TikTok thutha wa mbica ciake na mwanake ũngĩ gũkorwo igĩ trend nenda-inĩ mũno. Na more to that, the fact that they were both matching outfits, sweaters iria mekĩrĩte, they are both red o ta ũrĩa ũrakĩona. Na ona nginya a video, there was also a video too yao marĩ erĩ still in the same matching outfits. Na mafans a Karen Nyamu magĩtuthũra ndereti nene mũno thutha wa gũkorwo makĩamũkĩra mbica ici, which had been trending on TikTok mũno mũno, na arũmĩrĩri makĩruta mawoni matiganĩte. Julie Blessed akiuga, "Hadi mko na nguvu ya kumatch hoodie." Nake Wakio akauga, "We, with matching outfits, hii imeenda, it's Eva." Nake akauga, "Samido crying in capital letters." Nake ũngĩ agakiuga atĩ, "Wanafanana sana, I say they must be relatives." Nake Shizi Ma Yvonne akiuga, "Justice for Samido." Muthoni Angels nake akauga, "Maybe ni bro wake." Sherry Chege akauga, "Samido was the photographer, nyinyi wacheni mambo." Aki arĩ mamwe ma mawoni marĩa mafans maratigirwo makĩruta thutha wa gũkorwo makĩona mbica ici na magĩtigwo makĩũria who the guy is. Na Samido onake nĩarĩkĩtie gũkorwo akĩ respond to a post by Karen Nyamu after Karen Nyamu shared a TBT yao me hamwe kũrĩa mwena wa Dubai, arĩkuo Karen Nyamu akorirwo akiumbũra atĩ they were together and that's when they took the photo. Na thutha ũcio Samido arakorwo akĩyumĩria na gũkorwo akĩ respond after Karen Nyamu gũkorwo akiuga atĩ he thimũ yake yakorirwo ĩkĩũra this particular day when they were together with Samido. Karen akiumbũra atĩ simu yake ilipotea, hajawahi ona ever since that day. Na Samido nĩamũcokeirie na gũkorwo agĩtheria rĩtwa rĩake agĩkiuga atĩ ningejishuku lakini Tecno. Karen Nyamu agĩkĩrwo nĩ Samido atĩ ke ndoĩ kũrĩa thimũ yake yathire, he is not the suspect, na koguo tike wakorirwo akĩmũiya thimũ. No ũndũ ũrĩa ũrakenirie mafans na gũkorwo ũgĩkũngũĩrwo mũno nĩ kuona Samido for the first time akĩingĩra comment section-inĩ ya Karen Nyamu on Karen Nyamu's Facebook na gũkorwo akĩ engage na conversation with Karen Nyamu, magĩkiuga it's the first time it has happened. Nĩmonete Karen Nyamu akĩingĩra comment-inĩ cia Samido, but they have never seen Samido publicly akĩingĩra comment section-inĩ ya Karen Nyamu na gũkorwo makĩaranĩria. Na ũndũ ũyũ ũrakorwo wa gũkũngũĩrwo mũno moco nĩ team Karen Nyamu, arĩa magĩsupportaga Karen Nyamu na Samido. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.